Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni Inooro TV haria hothe uratwamukira uri nishirikitie kwihanda thaa 7 umuthi ari tariki 20 mweri wa gatano mwaka wa 2025 ana ningekinyia metha-ini itu ya mohoro niguo ngorwo ngikunengereria maria marikitie gwikinyia njorua citu cikamahariria na ningeikarira metha ino ngunengererie ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boshi na nguririkanie no ukorwo gitwandikira kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV na kuria gwa Citizen Digital ona kuo wathie kuo no ugucemania na ithuĩ koguo twandikire tugikorwo tugitwarana nawe na tukihingura gikunjo gitu kia mohoro muthenya wa umuthi ni ati arugamiriri ya thibitari ya Medihill ni mathiite igoti ni makienda igoti kuheana mwerekera wa uria riboti cigutwarithio na mbere cia arwaru a higo o undu umwe na aria maheanite higo riri uthuthuria uratwarithio na mbere ni kamiti iria yamurirwo ni minister wa ugima wa mwiri Adan Duale kuringana na wakiri uria urarugamirira thibitari ya Medihill niwe Katwa Kigen na uria twarite rekodi cia arwaru a higo na aria mahete higo gatakati ka mwaka wa 2020 na 2025 kuri kamiti iria irathuthuria thitango cia wendia wa higo mugaru na watho hari bata gutigirira ati riboti cia murwaru ni ciagitirwo hindi ya uthuthuria thibitari ino ineanite fairo 470 kuri kamiti iyo. And our desire is that that issue be determined in terms of the handling, access to information, and protecting the patient's confidentiality. And so even in submitting the documents today, we have given out the documents on that understanding, on the understanding that the committee will be very delicate in how they handle the documents until the court tells us how the documents are to be handled to secure the confidentiality of the patients. The case has been filed by Medihill on behalf of the patients who are their customers, or otherwise their patients. So it's been filed by Medihill on behalf of the patients. Na tugitigana na ripoti yo ni ati President William Ruto neanenite nyumba 180 iria thirikari yake ya Kenya Kwanza ikoretwo igiaka cia thogora wa thi kuri aikari a guku Nairobi kuria mwena wa Mukuru kwa Njenga. Nyumba ici cirakwa mugunda-ini wa eka 56 president akiuga riri ni ikereka ria mbere kuona thirikari itanyite gwaka nyumba 13,248 na gucenjia uthio wa aikari kundu gugitwo Mukuru kwa Njenga. Oho waki wa nyumba makiria ma 150 ni urathie na mbere miene itiganite ya bururi mubango-ini wa Boma Yangu kuria Akenya makoretwo makirengwo mbeca o mweri. Politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement, a broad-based government that brings Kenyans together. Na tugitigana ripoti yo ni ati family ithathatu kuma gicagi-ini kia Embulbul Kajiado ya Rugongo matigitwo magitara hathara thutha wa mwaki kufaniria nyumba kwao na kumaiga matari ona ki hwai wa ira. Kuringana na aikari unyitaniri wao niguo umateithitie kuhoria mwaki uyu magitetia thirikari ya Kajiado kwaga gwika mituki yao na ihenya. Samuel Mushiri afitha wa thirikari ya Kajiado akiuga muhinge munene hario ni farafara cia kuingira matura-ini na iria kwa ihinda riri irathondekwo. Gwataga gukwa kana tutithagio ni muthuri wa ha itura witagwo Tosheka niwe guthukaga agatohoreria mwaki o muthenya mwaki wa kana kaunti atikiru tutithagia naki ona kabana kitu makehetwo wira tondu ana ne merutira kinya mwaki ucio wahora kaugarioke mwaki wako gutira. Hata gari zetu kuweza kufika hapa imekuwa ngumu kwa sababu barabara hizi ambazo ziko huku ndani tumekuwa na changamoto kwa sababu ziko under maintenance. Kwa hivyo gari yetu kufika hapa imekuwa vigumu kabisa, lakini tunajua muda ambao si mrefu barabara zitaweza kukua na ziweze kukua vizuri ndiposa zikaweze kusaidia wakati ambapo jambo hili.
Na tugitigana na riboti iyo ni ati thikũ nyinyi thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika makaya ma aikari a itura ria Karuri iguru rigie guthukanga gwa barabara njeru ya Mau iria yumite Karuri guthie Kanyenya-ini. Riu barabara ino ni yambitie kurakwo. Aikari makierekeria waki uyu makiuga guthuka gwa barabara iyo o hindi iria yakwo ni kumakerekete na gukamahe kieha na kumarituhiria mihango ya ukui na makiria ihinda riri marauga maciaro ma migunda ta macani mao. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti ino. Ndioi niwe ya autokiune arathika hora agatigwo kaunti-ini ya Murang'a kumana na kwaga barabara ya kunyitithania Kiruri na Kanyenya-ini. Kamwene ni ka mwihoko gokire hindi iria barabara ino yekirirwo itari-ini ria barabara cia Mau na igithondekwo. No ende mwihoko uyu ukiambia gucabicuka barabara ino riria yambiriirie kwenjeka na kugia marima. Mau road ni koretwo ina thigithigi nyingi kuma riria yambiriirie gwakwo rita mutwarithia wa nduthi bara ino ni tugiite muno kwaura kuma Kanyenya-ini guthie Karurumo urari na bara muno kuma riria yakirwo giakwo ndiakirwo wega. Na thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika makaya ma aikari, barabara ino ni yambitie guthingwo marima macio. Na itohoire muheshimiwa witu na agiuka na akimiona na agituthikiriria na agitikira kwaga kuriha mbeca nginya hindi ria bara ino iratuikire ni gucokerwo. Koguo turi andu akenu na twire thirikari nene ithio na mbere na gututeithiriria. Muheshimiwa witu naiguite ihoya ritu ni cokereirie na turona ni guthondekwo wega. Atungenda kabethario yothe rami ithondekwo ringi nigetha ikore njega gituteithie ona ngari cia macani gitugira macani ona tugikuo ni ngari ici ingi ona bodaboda. Aikari aya aria aingi ni arimi maugite makoretwo magithinika makiumiria macani na iria. Tukoretwo tuthinitio muno ni barabara ino ni tondu riria tukwenda gutwara indo citu ni koretwo gitugia muno. Akorwo ni macani maitu marathukagira centa-ini, akorwo ni iria miumiriria irari na thina, ona ciana igithie cukuru harari ona thina, no ni irakitwo no uria yakitwo igikorwo ndina kinyaniria ikiro iria ciagiriire. Riu aikari aya moritie thirikari itigagirire aria yahe kandarathi cia tabarira ngurani ni maruta wira kihinyio niguo kuhuthiria thirikari ngarama ya gutinda igicoka tabarira-ini icigo cithondeka weru. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugithi na mbere ni ati thirikari ni iranire guthii na mbere na kuhurana na turia nime aria makoretwo makiingirira thogori ya kahua na njira ya gukanja marua kuri endia a kahua aria makoretwo makiyandikithia ta athii endia hamwe na broker. Akiaria mwena wa Jia kaunti-ini ya Kirinyaga, munini wa President Kithure Kindiki augite turia nime nio marariaga mbeca cia arimi uku arimi magithie na mbere na gutangika ihinda-ini o riu akiranira kuheanwo gwa tabarira kana guheanwo gwa fertilizer ya raithi kuri arimi. Boni Wathuku niwe wina riboti ino makiria. Mwena wa Jia kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo munini wa President Professor Kithure Kindiki akinyetie mucemanio-ini na arimi na niguo kuheana mitaratara iria thirikari igathikite hari kugacirithia ruhonge ruru. Kuringana na Kindiki turia nime nio makoretwo na mihinga minene hari ugacirithia wa kahua na kuri andu amwe makoretwo na marua ma guthia kubroka oro hamwe na kwendia kahua gaka. Kindiki augite ati thirikari ni gukorwo ikanja marua kuri mundu wothe uria gukorwo na marua makiria ma rimwe na niguo kweheria turia nime yothe. Kama wewe ni marketer, you are a marketer. Kama wewe ni dealer pale kwa Nairobi Coffee Exchange, you're just in that space. Kwa hivyo tutaendelea na hiyo reforms kuhakikisha kwamba kila mtu leseni moja, tuondoe makatels wale wanakula jasho ya wakulima wa kahawa. Na ndio unaona nimekuja directly kuongea na wakulima. Ruhonge-ini rwa kahua mwaka-ini wa arimi ni maramukiririe marihi ma iguru. Kindiki akiuga ati ni kumana na makinya maria thirikari itacoketie guku akiranira mihango ya thirikari ya kuheana fertilizer ya raithi oro hamwe na kugacirithia thogora wa dawa. County ira producer kahua kara keingi muno karimeto ni arimi anini small scale farmers. Riu koguo ithuĩ turenda kuthii na mbere na kurima
kaundu turahoya DP utororere no kamwe tu ekembesa cito tutikaheago kamwe umuthi kangi rucio pesa cito. Sasa cooperatives mupangane na wakulima. Cooperatives ikitaka tulipe through cooperative through factory, we have no problem, lakini the farmers must agree. Icera-inĩ rĩa munini wa President Professor Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Kirinyaga athing'ĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩhotorete makĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa na kũrĩa augĩte atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũhũrana na tũrĩa nĩme. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjang'andia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ mocarĩ njerũ ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu thibitarĩ-inĩ ya Gatundu level 5 nĩguo kũgathĩrithia motungata ĩkirie kũrĩka. Kũringana na Dr. Belvin Lukiani ũrĩa nĩ mũnini wa ndagĩtarĩ mwene Gatundu, augĩte nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua mĩĩrĩ 40 ũkĩringithania na mocarĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere na ĩrĩa ĩratũirie mũingĩ na inegene nĩ gũkorwo ĩrĩ njũru. Jenlika Kagondu mũrũgamĩrĩri wa motungata ma atungati a arwaru nake akiuga rĩu mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra motungata megwete wona yahingũrwo. So we have a very new modernized mortuary when we lose our patients, which is something that we don't like seeing. But when we lose them, wanaweza treatiwa with the right effort. There is plans also to network the place, kuensure pia maneno ya ICT, that the billing process and the process of information and all that, it's captured very well. Twanacambia muno ni mocarĩ ĩyo ya tene nĩ gũkorwo rĩmwe mĩĩrĩ ĩgĩtwe thĩ ĩrĩa ĩngĩ iganĩrĩirwo na space ĩyo yarĩ nini na macini ciarĩ thũku, no kwa ihinda rĩrĩ twĩna mocarĩ njerũ ĩrĩa ĩrahũrwo na mĩĩrĩ ta forte na new technologies na ina machini cia kĩrĩu iria ingĩhota kũiga mĩĩrĩ wega, na oho ina handũ andũ mangĩhoera handũ hega kũringithania na hau mbere harĩa andũ marahoyagĩra harĩ handũ hega. Rĩu twĩna shade njega. Senator wa Guthukio Gloria Oruoba nĩ eheretio kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ gũthitangĩrwo kwaga wĩhokeku kĩama-inĩ na kwĩgiritania na ciama ingĩ. Itua rĩrĩa rĩkinyĩirio nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo ya kĩama gĩkĩ rĩrĩa yugĩte nĩ kwagarara mawatho ma kĩama. Kamĩtĩ ĩno yandĩkĩire speaker wa bunge ya Senate ambĩrĩrie mũtaratara wa kũmweheria bunge-inĩ ya Senate. Kwĩrĩkanĩte Oruoba rĩu ndarĩ na mahinya ma kũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ igongona-inĩ o rĩothe, na Oruoba ndekũhota kũgunĩka na mawega marĩa akoragwo athukĩirwo nĩ kĩama. Itua rĩrĩ nĩ rĩkinyĩirio rĩkĩmenyithio mwandĩki wa ciama cia kĩũteti na komishoni ya ithurano IEBC. Anĩgatho tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ciana nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ene mĩciĩ ya ciana thutha wa ũthuthuria kuonania mĩciĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩterebwo mũgarũ na watho, gũkũ nayo ĩngĩ ĩkĩonekana na mahĩtia ma kũhinyĩrĩria na kũherithia ciana. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana mwena wa gĩcũa-inĩ Kennedy Owino, ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi ũcũngĩrĩirie mũciĩ ũmwe wa ciana kũhingwo na ciana 30 gũthamio thutha wa mũciĩ ũcio kuonekana ũkoretwo ũgĩterebwo mũgarũ na watho. Owino oho augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rũu rũrerutanĩria gũtirithia ciana ciothe nĩ ciagitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. That it was operating illegally and even having children across this country, contrary to the provisions of the law. The center has been closed forthwith from operating as a charitable children institution because of non-compliance issues. As a council, we are saying that any institution that is not complying to the regulations, to the provisions of the Children Act and to the Constitution will not be allowed to use our children for their own personal benefit. We ensure, as he said, minimum standards are met, and if they are not met,
We move in to ensure Kenyan children are not put in jeopardy, and we make sure the law is adhered to the latter. We have 17 children homes, and we closed Outmate Wings, that was a rescue center. Na tukiuma gĩcũa-inĩ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Trans Nzoia nĩwe George Natembeya nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania CN Ogieki kũrĩa akanĩte thitango iria imũng'etheire cia ungumania wa wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ. Mwana wa thitango ugĩte gatagatĩ ka mweri wa Januari mwaka wa 2023 na mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2025 gavana nĩ acũngĩrĩirie kana amũkĩrĩre kĩmbeca na kũhũthĩria kambuni ithatũ iria akuruhanĩtio nacio. Wakiri Alex Akula erĩte igoti ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na wona gavana ũcio arekererio na bail ahota kũingĩra ũthuthuria ũcio na kana kũhwerithia aira. Wakiri wa Natembeya magĩtongorio nĩ Ndegwa Njirũ nĩ magereganĩte na thitango icio makiuga itirĩ na mũthingi na ũira wa ĩmwe kwa ĩmwe. There's a lot of literature on impeachment of Governor Your Honor. And just as some people here, I'm sure are swearing that they would rather die than see Governor Natembeya in power. Thank you. Yes. Your Honor, our father is the father of the profession. We are still in power. Give the governor some affordable cash. Let him not stay here an hour longer, so that we don't play the hands of Mr. America. Ngatho mwiroreri no tuthiete na mbere gukunegereria maria tukire namo guku gwa studio cia Inoro TV na tugithi na mbere ni ati ikundi tiganite cia kurwirira ihoto cia atumia kuma county ya Nandi ni ciuritie thirikari gwikira mitaratara mirumu ya guthomithia muingi bata wa kunina mbara cia kimucie iracungiriria njuragano cia atumia. Ikundi ici ciirite kana ciaritie uhingo ya kuneana mateta mao kuri kamiti iria yathondekirwo ni president ya kuhurana na kuhukia mbara cia kimucie. Ikundi ici ni cikaire thirikari kuongerera mawatho marumu ma kunina ciiko ici na iria cihitukitwo ni mahinda. Ciiko ici cia njuragano kuri atumia citiri ciairwo na kihonia gia gutura kuma mwena uyu kana bururi kana citiri cirona kihonia gia bururi na kuramata githomo kuri muingi. Barriers that's also affecting our community, and even you are told, for instance, someone is coming from the farthest end of Nandi and you are told to come and report at Kapsabet. That is very, very, very costly as a family and also as a community. Jua wa mama zetu, watoto wetu wanadhulumiwa kijinsia bila kuongea. Hawaongei kwa sababu moja, hawapati haki wanapoenda kwa wenye wanatakikana kupeana haki. Ya pili, hawapati haki kwa sababu hawajui mahali pa kuenda, kwa sababu hawana information ya kwamba ukidhulumiwa unaweza pata usaidizi. Ngatho mwiroreri nginyagia haureke twambe tuikirie o hanini indi twacokereria turi na riboti ingi iria tuguka gukunengereria. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kudhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860 *287#. Andũ anini nĩ marehenia ati wanyua njohi kana wahuthira dawa maisha nĩ maũkĩagĩra. Nĩ tũkwĩhenia gwa kahinda kanini tukageria kũrĩra maũndũ ati uranyua njohi nĩguo unine stress, na kunyua dawa cia kũrebia nĩ ta gũcina nyũmba nĩguo ingate rwagi. Rati ici nĩ mũratina, no ti mũratina ũrĩa wa kawaida ũrugĩtwo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, nĩ mũtukanie na dawa ingĩ cia ndũgũgio.
Nĩ ngatho mwĩroreri na ngũnyite ũgeni o rĩngĩ tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩriga kĩgiĩ kũrĩa mbeca iria ithiĩte na mbere kũrutwo nĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru magongona-inĩ ma ũkũria matũũra-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere gwĩthegea. Ũma wa kũrĩa kĩgĩna kĩu kĩrauma ũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo ũcuke. Kũringana na amwe a atongoria aya, mbeca ici iria irarorio ikundi-inĩ cia atumia cia mbeũ njĩthĩ cia arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ ka ingĩ irakorwo cihothanĩtio nĩ arata a atongoria aya. Rĩrĩ nao arĩa angĩ marauga nĩ mbeca hĩtũke kana hĩtũkie nĩ mbunge ya kĩbũrũri itema-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi icio. Rĩrĩ mĩhang'o ya tabarĩra cia ũkũria kũrĩ ikundi itiganĩte matũũra-inĩ ithiĩte na mbere kũnyitithio thing'a makĩria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ igĩterebwo nĩ mũnini wa president. Ũma wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrarutwo magongona-inĩ macio nĩ wambĩrĩirie kũhiũhia itugĩ cia bũrũri gũkĩgĩa kĩriga gĩa kũrĩa mbeca icio irauma. No kũringana na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga ũrĩa ũrugũrĩtie waki wa irathi 8 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu iria irakuona kĩgĩna gĩa president ta mũndũ kĩũmbe, mbeca ici irakorwo ciumĩte kũrĩ atongoria kũhothithania mbeca kuma kũrĩ aratao itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra atumia, mbeũ njĩthĩ na ahũri biacara nini. Na gũtirĩ mũndũ tũrarazimisha gwĩka ũguo, nĩ mũndũ ũrĩ na kanyamũ gake, mũndũ ũrĩ na indo take ta wa Matinga agathiĩ bengi akaruta mirioni yake akarehe ikundi-inĩ cia atumia, handũ ha gweterera thutha mĩaka 5 tũgoka kũmanengera ciringi 100 kana 200 tukauga reke tũma empower thaa ici makorwo magĩkombithania mbeca icio nĩgetha mahote gũkũra. Gũkundera kwa igĩna cia thirikari iria ikoragwo ithukĩirwo atumia, ayuthi, andũ arĩa marĩ mawathe ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa hũiganania. Wa Matinga akiuga nĩkĩo gĩcũngĩrĩria itacokia rĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza cia kũnyitĩrĩra arĩa marĩ thĩ. Tũreka ũrĩa Mũafrika tũrĩte akĩte African socialism tutulite tunyitanĩrĩire rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũgatiga twabanga itũra rĩu tauni cicio arĩa marĩ na sako ko ni ikundi cia atumia tukama empower nĩgetha makona mbeca cia gwĩkaga table banking nĩguo arĩa marakombana marĩ na ngiri 50 irathiũrũka rĩngĩ tukamongerera ngiri 100 kana ngiri 200 magakorwo marĩ na kagĩna ka ndandũku magĩkorwo magĩthiũrũrũkia. Nake Ngotho wa Maina ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa mĩbango kĩũmbe wa wabici-inĩ ya president arauga mbeca ici irĩ rungu rwa rũhonge rũu rwa mĩbango kĩũmbe. Wĩra ũcio wa special programs ndũkoragwo budget-inĩ, ndwĩkagwo tender na ndũheanagĩrwo contract. Nĩ wendi wa ngoro ya president. Ndereti-inĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte mbeca icio iria iragaĩrwo Kenya tabarĩra-inĩ iria inanĩtio Economic Empowerment Forums nĩ mbeca hĩtũkie nĩ mbunge. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakorwo gĩkĩhĩtũkia nĩ mbunge. Angĩkorwo mbunge kĩhĩtũkagia nginya confidential nĩ kuga icio cikarĩ ũguo cio ndũngiumĩra ciothe nĩ hĩtũkie. Angĩkorwo mahĩtũkĩtie makahĩtũkia sanitary pads makahĩtũkia nginya indo ciothe nĩ hĩtũkie nĩ mbunge tondũ gũtirĩ mbia cia thirikari cingiuma itahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Yes. Ciringi itanyihĩire mirioni 10 nĩ cirakorwo ikĩgaĩrwo ikundi itiganĩte o hĩndĩ tabarĩra ĩno ĩratabanio gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge. Kindiki mũthenya wa Kiumia kiuga igĩte na umithio nginyagia rĩu irorete kũrugũrio wodi-inĩ. Rĩrĩ nake mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte mbeca ici nĩ maciaro ma ũici wa mbeca cia mũingĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩgatwarĩrwo tabarĩra ĩno Jumaa yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ atĩ minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome nĩ atumũrĩte ndereti ĩgiĩ ngũrũtano thirikari-inĩ kũrĩa arorota a minista amwe aruna ake akiuga mararĩra thirikari thĩ ta huko, akiuga matigwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na mũtugo ũcio. Wahome nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ gũkũ commissioner a kaunti magĩathwo kwandĩkithia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe nĩguo mĩbango ya kũmĩcokia yanjĩrĩrie o rĩo. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Minista wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome ni orotete ma CS aria makuruhanirio thirikari-ini kuma kuri ciama ingĩ ũguo magĩthondeka thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri gwĩtĩkĩra nĩ maingĩrire thirikari-ini na kũrutĩra thirikari wĩra marĩ na kĩoneki kĩmwe handũ ha kũrutaga thirikari mahĩtia o rĩrĩ marĩ kĩga kĩmwe kĩa thirikari ya William Ruto. Wako kwa broad-based government. Now, it is not possible for ODM now to say they are not in government. Iyo haieleweki. Ileti kuo, mekuo kana makire kuo. They are either in or out. Wahome nĩathĩte komishina othe a kaunti kwandĩkithia mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ciao nĩguo kũgĩe na mũbango wa kũmĩcokia rungu rwa thirikari. Heane compilation na thirikari nĩ ũraririkana nĩ yanĩrĩire mĩaka 3 ĩna mĩthiru tũkĩgĩa na program ĩtagwo titling kana gũthondeka title cia mĩgũnda ya mũingĩ, meaning mathukuru, mathibitari, institutions citũ ciothe iria cia mũingĩ twenda program ya kũrũgamĩrĩra hathara tondũ mathukuru nĩ maraugaga kana institutions cia thirikari nĩ iraugaga itirĩ na mbeca, kwoguo rĩ na program ya kũrutithia title tondũ ti ũndũ kĩrĩa atĩ mũnene. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩrathi kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkũria wa matũra ma icagi-inĩ, minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba bũrũri-inĩ Alice Wahome augĩte thirikari ndĩrahota gũkinyanĩria tabarĩra iria ibatiĩ gwakĩrwo mũingĩ kumana na mĩgũnda ya mũingĩ kwĩgwatĩrwo, akiuga wona marĩkia mĩhang'o ya kwandĩkithia mĩgũnda yothe na register yayo ng'enda-inĩ, haha niho mĩgũnda ya mũingĩ ĩkayũkio na gũcokio moko-inĩ ma thirikari. Mũndũ wothe woyaga kĩndũ gĩa thirikari hatarĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kana ũkaheo proper allotment, na makĩria ũngĩkorwo kĩaigĩtwo gĩgatũmĩka nĩ mũingĩ, what we call reserved public utility plot or land. We ũmenye ũmũthĩ no ũkorwo wĩikarĩte hau no rũciũ watho na mũingĩ no magagũkinyĩra ma. Cukuru ũyũ wa Thĩndĩgua Kĩambu ũgunĩkĩte na gwakĩrwo irathi no ũgakorwo na ũritũ wa kwaramio ona kana kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte MCA wa itũra rĩrĩ Francis Koina kũhoya thirikari kũhũrana na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. Ndĩ mwe tũrageria thaa ici kũhoya Ngai atĩ tũhote gũkinyĩra mĩgũnda ĩyo kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda na macira maya matũragwo igoti-inĩ atĩ mũndũ agathiĩ ka injunction atĩ cira ũgũtũra ũciragwo no uma na kĩhoto mũgũnda nĩ wa mũingĩ. Gaka nĩko kahinda ga kũhoya kinya magoti maitũ. Angĩkorwo plan cia mbere mũgũnda ũkĩgayanio, mũgũnda waheanĩtwo wĩ wa mũingĩ kana watigĩtwo nĩ ũndũ wa gwaka kĩndũ fulani, mĩgũnda tũgatuĩka kũrekererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ ikundi igĩrĩ mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩciũkanĩrĩire na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui na wonjoria mwena ũcio nĩ ngũrani cia kĩũteti. Gĩkundi kĩmwe arĩ kĩrĩa kĩranyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na kĩngĩ nĩ kĩrĩa kĩranyita mbaru mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kwĩna ũrugarĩ wa njikaikanio cia kĩũteti makĩria irathiũrũrũkĩirie ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua.
Na tũgĩtigana na ngũrũtano cia kĩũteti nĩ atĩ makĩria ma ahũri biacara 100 arĩa marutaga wĩra hakuhĩ na thibitarĩ ya Makadara kaunti-inĩ ya Mombasa maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũhamũrithio kuma kũrĩa mendagĩria nĩ thirikari ya kaunti. Kũringana na onjoria aya, gĩkundi kĩa Nyanake nĩkĩo kĩhithũkĩire biacara ici na gũcihinga maitho-inĩ ma abithaa a borithi. Kũrerĩkana amwe a ahũri biacara aya megwatĩire biacara ici na njĩra ya ngungo, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie hathara makĩria, gũkũ makiuga ũmomori ũyũ nĩ mũgarũ na itua rĩa igoti. Nimeweka hapa nikatolewa, jana nikaja nikaweka hapa nikatolewa. Sina bwana, niko na watoto wamefukuzwa school fees, nyumba nimefungiwa, sasa ninalala hapa, yani nalala tu mtu sieleweki. Mtoto wangu akishikwa pale ameiba, si atauliwa? Mimi mwenyewe nikipatikana Casablanca pale, sinitambua kwa nini nafanya ukahaba. Sinaomba mimi watoto wangu wapate kusoma. Sisi tunatani tunasaidia wenye wako hospitali, lakini kumbe tunakosea. Sasa sisi tunataka atulipe. Alituma wauni wakati wakaribu vitu yetu. Tulifanya kila mara unakaa unaambiwa kimbia vitu inaondolewa. Kimbia vitu, sisi tunaenda wapi? Sahi hatuonei huruma, tumevunjiwa kabisa huko, hatuna mahali pa kukaa, tuna maloni ya watu, tunalipa school fees, tunalisha watoto na tuna renti za watu. Tutaishi wapi sisi? Tulikuwa na court order na bado hivyo walikuja wakatutoa hivyo kwa fujo. Sasa tafadhali sisi tunaomba haki yetu, kwa sababu tumetoka, hatuna biashara, watoto watakula nini, tutalipa rent na nini? Tukakihoka kihoto kia andũ acio nĩ gĩgũthingatwo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ motungata ma bata matũũra-inĩ magĩtithia nabathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari nĩ marũgamĩte kumana na kwaga hinya wa thitima. Kwĩrĩkanĩte atĩ transformer ya itũũra rĩa Bathi yakũrirwo nĩ gũthũkangio nĩ ekinaĩ, nayo yagĩtithia yaitire maguta mayo, na mĩeri 2 kuma ciathũkire. Kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC matirĩ matungatĩra mathĩna maya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o mĩingĩ kũrũgama matũũra-inĩ maya. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ acerete gũkũ na gũtũharĩrĩria riboti ĩno makĩria. Mũingĩ na ahũri biacara itũũra-inĩ rĩa Gĩtithia maracemania kambi yao o rũcinĩ gwĩcokanĩrĩria na gũbanga ũrĩa megũtũma o rĩngĩ kũrĩ wabici ya kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC Limuru nĩguo macokerio hinya wa thitima, kuona mĩhang'o gũkũ nĩ yarũgamire. Transformer nĩ yaitire maguta na ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ yarutirwo, kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ na thitima. Maũndũ marĩa tukoragwo tugĩka rĩrĩa twĩna thitima maingĩ mamo nĩ marĩkĩtie kũhingwo. Nĩ tũrĩ na borehole, tũtiranyua maĩ, twĩna gĩthĩi kĩrĩa gĩtũteithagia mũno itũũra rĩrĩ ritũ nĩ kĩhingĩtwo tondũ gĩtingĩkĩruta wĩra tondũ gũtirĩ mwaki. Ona mwene gĩthĩi tirĩ na mwaki, tũtirĩ na ũtheri, mawĩra nĩ marũgamĩte. Tũkĩenda kũheo services ta kwenjwo kana hihi saloon kana ũndũ ũngĩ, gũkũ gũtirĩ, nĩ kumagara tũroimagara nĩgetha tũthiĩ tũgacaria ũteithio. Togoko itũũra rĩa Bathi Kĩmenderari onao marĩ na thĩna o ta ũyũ na maraikara nduma-inĩ nĩ transformer yao kũiywo. Gũtirĩ thitima, rĩu ndathiĩ haha rĩ ngerwo thiĩ kũngĩ, na ndirahota gũthiĩ kũnene. Thitima transformer ĩrehwo nĩ ũndũ nginya wĩra tũthuĩ tũrutaga wĩra wa ũtukũ twĩta ma DJ. Rĩu mĩhang'o ya bata matũũra-inĩ maya nĩ yarũgamire, kuona thibitarĩ nyinyi cia gũkũ itirĩ na mĩtambo ya kũhehia njanjo hamwe na ndawa ingĩ, ũheani wa maĩ matheru ma mĩberethi ũkĩrũgama, na biacara ciothe iria ihũthagĩra hinya wa thitima igĩcũngĩrĩra kũhingwo. Thaa ici ndawa citũ nĩ ira expire, o tũgĩkayaga nĩ tũthiĩte kinya kwa MP witũ na ihinda rĩgakinya na tukona ta tutarona ũteithio. Kũringana na MCA wa wodi ya Rari Kĩrenga Josephat Kĩnyanjui augĩte akoretwo akĩringaringa mĩrango ya wabici cia kambuni ya KPLC no matirĩ marateithĩka. Ndĩrahoya Kenya Power na thirikari nene ĩke ũrĩa ĩngĩhota gwĩka nĩgetha tũrehere transformer, nĩgetha motungata marĩa maimanaga na thitima mathiĩ na mbere, andũ mathiĩ na mbere na gũteithĩka namo, tondũ andũ aya hatirĩ mahĩtia mekĩte, nĩ marĩhaga tokeni na gũtirĩ ũndũ wenyewe kĩrĩa gĩothe gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrĩhwo Kenya Power nĩ marĩhaga. Rĩu ningĩ kĩrĩa ningĩ tũngĩenda kũria no twere twĩkĩrĩrwo
thitima ici cia sora tondu ona sora ni njega muno ni tondu iria cia power ciora sora igeka. Marenda thirikari kugathika mibango miega ya utungata wa hinya wa thitima kambuni-ini ya KPLC niguo riria kwagia na mathina ta maya maria maronekana matura maingi matiganite muingi ugatiga kuherithika. Empowerment ira njega muno na ria njega muno nene yakwa bagucokerio transformer tondu riria tugucokerio transformer ino mundu uria wina kinyuthi haria kambi uria wina saruni haria mundu uria wina mukawa uria uthiaga mutu ni mekota gukorwo magithii na mbere na gutuhe motungata maria matuhe guo ni empowerment yake area ngiamba kuheo priority number 1. Guthuka gwa transformer ino na ingi itura-ini riri ria Gitithia na Kenya Power kwaga gucitungatira nikuo gutumite itura riri ria Gitithia ritithie handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Gitithia rari kaunti-ini ya Kiambu. Jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikunga wa Kariuki. Njuki nĩ tũnyamũ tũnini no twĩ bata mũno kũrĩ ũtũũro nĩ gũkorwo nĩ tũnyitaga itemi inene harĩ gũciarithania mĩmera na kũhotithia andũ na mahiũ kũgĩa na irio na igũrũ rĩa ũguo ikaruta ũkĩ ũrĩa onaguo no irio. Gũkũ Kenya ũrĩmi wa njũkĩ ndwĩkĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ mwaka mũthiru harĩ tani 45,000 cia ũkĩ iria twabataraga ta bũrũri twahotire kũgetha oro tani 19,000 tu. Wangũi wa Mwangi nĩ aranĩirie na ataaramu ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ na agatũharĩrĩria riboti ĩgiĩ njũkĩ na ũrĩmi wacio. Nyota witũ wa kwenda kumenya ciĩgiĩ ũrĩmi wa njũkĩ bũrũri-inĩ ũtwerekeire itura-inĩ rĩa Lenana gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa tũtarĩirie bata wa njũkĩ kũrĩ ũtũũro wa andũ, mahiũ na mĩmera. Tondũ njũkĩ nĩwe ĩrũgamagĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 70 kuma 100 gĩa pollination thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ. Rĩu rĩrĩa twarega kũrora njũkĩ wega nĩ kuga atĩ tũtigũkorwo na irio cia kũrĩa tondũ mĩmera ndĩgũciarana, tũtigũkorwo na matunda ma kũrĩa na tũtigũkorwo na irio cia ng'ombe. Ta bũrũri tũtihotete gũkinyanĩria ona nuthu ya ũkĩ ũrĩa tũrabatara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa ũkĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ na nĩguo kũiyũria ũtingiaru ũyũ tũkoretwo tũkĩrehe ũkĩ kuma na nja. Mwaka ũyũ ũrathirire Kenya tũrathondekire ũkĩ tani 19,000. Andũ arĩa me Kenya bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩ nĩ makinyĩte milioni 55 maranindaga ũkĩ tani 45,000. Na potential ya Kenya kuma research ĩrĩa yekirwo in 2021 atĩ Kenya tũngĩruta wĩra wa ũkĩ wega no tũhote gũthondeka tani 100,000. Kuma thukuru ũyũ wahingũra mĩrango mwaka-inĩ wa 1984 rungu rwa ministry ya ũrĩmi makoretwo magĩthomithia arĩa marenda kũiga njũkĩ, waki wa mĩatũ, ũthondeki wa nguo cia gũthũya ũkĩ na marauga korwo andũ mataũkwo ũtonga ũrĩa ũkirĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa thogora wa kwambĩrĩria nĩ mũhũthũ no kũwamũkĩria. Mwatũ ũmwe ũngĩkũhe kilo 25 rĩ, kilo 25 na mĩatũ 20 rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩna kilo cigana? Wina kilo 500. Wina kilo 500 ungicoka uhorithanie maita na kilo wendie ciringi 600, wina kilo ciaku 30, wina ngiri ciaku 30 ciaku na gutire mbeca ingĩ wahuthira, gutire irio wathie wagura warehe. Wagura mĩatũ yaku kĩrĩa kĩngĩ ũrabatara ta mũrĩmi no gũtigĩrĩra mũgũnda waku ũrĩ na mĩmera mĩiganu ĩrĩa ĩrutaga mahũa ta marigũ, mĩtĩ yothe ya matunda, mĩbariti ona kana mĩkĩma, mĩgaa, hibiscus gatagatĩ ka ĩngĩ. Na miti moja ambayo inaitwa blue gum na kuna nyingine ambayo tunaita red bottle brush. Hizi miti mbili huwa zinatoa maua na zinatoa maua nyakati tofauti tofauti. Labda bottle brush inaweza toa maua wakati wa mwezi wa Januari na hiyo ingine itakuwa na maua mwezi wa 3. So inamaanisha nyuki watakuwa na chakula kila wakati. So ukitaka kuweka nyuki ndio upate masao, labda unaweza vuna mara 3 kwa mwaka, inabidi upande maua mingi zaidi.
guoya munene urimi-ini uyu ni gutharikirwo ni njuki, no ataramu aya matwirite ati kuri na njuki muthemba utarathanaga iria ciakagirwo miato ya mwanya iria ni minini na ni huthu kuiga ona utari na mugunda munene. Uki ucio wa stingers bees onaguo we value nene muno na gukira uyu ungi, ona market value wendagio goro gukira uyu ungi, tondu wa mbere ti muoneki na namba igiri we antibiotics ciho we enzymes nyingi gukira uyu ungi, koguo ni ukoragwo wi mwega thiini wa mwiri-ini. Urimi wa njuki ni ruhonge thirikari ikireire kururumura, na hamwe na kothi nini iria ire thukuru-ini uyu ni kuongereirwo kothi ya mwanya ya mwaka umwe niguo gukinyaniria itanya ria kuhotithia andu ethĩ kwiyandika mawira. Riu thirikari ireciria atiriri, reke tugie na course irugamitie ati mundu ima form 4 no guka eguka aingirite course ino. Ningi ni turehaririria CBC, ni turamenya arutwo aya CBC miaka itanyiheire 3 kana 4 ni megukorwo magiuka makijoin colleges. Koguo nikio course ino ria turamisetire a competence based, ati mundu akiuma guku ri gutiri undu ategukorwo agika wa njuki. Tiga kuruta uki, no kuri na indo ingi cia bata makiria ciumaga mwato-ini iria iheaga murimi mbeca ona makiria. Riu riria turagetha uki ni tugethaga propolis iyo, na propolis iyo ni ya bata muno tondu ni antibiotic, ni dawa. Kuma hau ni turi bee pollen. Bee pollen ni yo protein. Ni turi bee venom. Bee venom ni kamuratho kau gakurathaga riria wathie njuki-ini, he uria kagethagwo, nayo yagethwo ithiaga guthondeka dawa ya guguthondeka riria warathwo ni njuki. Urimi uyu wa njuki uria ni muhuthu na utarabatara mbeca nyingi, ni ruhonge ataramu marerera andu metikire kuingirira, kuona kuri na utonga munene ukirite kuo. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa bururi wa uriithi wa njuki itura-ini ria Lenana, kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Riboti njega ya mwanya wa Ngui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati uria wari munini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri hamwe na Peter Meeni Mwangi na kambuni ya waki ya Gestam marakinyirio igoti-ini iria kirugoya ni kamiti ya kuhurana na ungumania ya EACC mbere ya mucirithania Martha Mutuku. Andu aya kana Ndambiri arathitangitwo na mahitia ma kuheana kandarathi mugaru na watho mwaka-ini wa 2019 hindi iria ari wabici-ini kuri kambuni ya Gestam iria ni ya muru wa nyina na mutumia wake, ithango iria marareganire nacio. These papers were saying that this matter is political. We have no doubt about that, but we also sure that we shall be able to solve it. The charges preferred against our clients are totally false and malicious, tendentious and contemptible. The two have been evading arrest, and as at last week, when we uncovered where they were heading, they went and obtained anticipatory bond. Fortunately, the court also considered our side, and they said that they be processed and be brought to court on the 15th. Hii mambo ni mambo ya political, na mambo ya political ni wakati wa siasa sasa. So sisi tumekuja kusema tungetaka kesi, kama kuna kesi yote, sababu sisi hatuioni, isikizwe na njia ambayo sio mambo ya siasa. They have already raised issues with the issue of personal bond and invited this court to balance all the interests. Since the bond terms are not opposed, I'm minded to grant the accused person bond as follows. Is admitted to a surety bond of Kenya shillings 500,000 in the alternative cash bail of 200,000. There are two other issues which has been raised. The first one is about violation of accused rights in the course of arrests, as well as another application to have arms assigned to the accused security details returned. I will reserve my ruling on that two aspects, and I will deliver the ruling on the 4th of June.
na riu mwirorere ketuthi imwe kwa imwe ginyagia kuria mwena wa Nyahururu kuria gukiri na mathiko maragithie na mbere ma uria wari ndereba wa kambuni ya Royal Media gugitwo Bernard Ndungu Njenga. No mbere ya tuthiete ku tukwamba guikiria hanini twacokereria igukorwo gigutwara mwena ucio wa Nyahururu kuria tugukorwo tukinyitanira na aria maramucakaya. Ndagika nini twambe tuikirie ni turacokereria. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mahinda ni marito na nikio rimwe twendaga murata wago tukwamura. Ithuelio It's Capital tukuheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tugakuhe nginyagia muigana wa milioni 25 kuringana na value ya mugoda waku. Tuhurire thimu kuri 0757 630 630 0757 630 630. Wafishi ni Georgia City Mall, gorofa ya Keri. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ngatho mwiroreri ni ngwikwirite twacokerere ntuko tugithi mwena wa Nyahururu ndingerwo riboti ono iraharirio ketwambe tuingire ciegie mathako na tukirikira cia mathako ni ati mbeo njithi iria ikuruhanagia na muthako wa mubira wa maguru mwena wa Moro na Kureso ya Rwongo kaunti-ini ya Naikuru ani matetete ni kwaga kurumbuyo ni thirikari ya kaunti ya Naikuru ona thengia wao gukorwo makirutaniria na ginyagia gwikinyia timu imwe yao gikiro-ini kia ligi ya FKF ya kaunti ino. Maraneirie na mwandiki witu Joel Kimani wa Juguna. Kiharo-ini gia Tutwendi tauni-ini ya Moro ni kuo magana ma mbeu njithi meyumiragia muthenya wa kiumia gucanura nyeki ngucanio-ini cia kumarehe hamwe na kunora iheo ciao.
no na thengia wa mbeũ njĩthĩ ya kwĩrutanĩria mathako-inĩ matiganĩte maugĩte nĩ matiganĩirio nĩ thirikari makĩria ya kaunti ya Naikuru kuona gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra thengia wa rũhonge rwa mathako gũthukagĩrwo kĩgĩna o mwaka gĩa gũthaitĩra mathako. Timu ĩno haha thĩ twĩna challenges nyingĩ mũno ithuĩ ta timu rĩ ha twĩna anake aingĩ nĩ students na tondũ nĩ students rĩ matirĩ mbia na all times we are paying referees. This is the second time tunacheza, the third time tunacheza county level, but so far hatujawahi sema kwamba kuna hata shilingi tumepata kutoka kwa county. Hii ni sisi wenyewe tu tunajifund, ile kidogo kampuni inatusupport, ile kidogo vijana wanaokota 2-3 ndio tunajisukuma nayo. So hakuna, hatuwezi sema kwamba kuna ile impact tunafeel ya county, but tunaifeel tu wakati tunapoicheza kwamba naambiwa kwamba ni FKF ya Nakuru. But when it comes to support, there's nothing, totally nothing. Oho no matetete nĩ ũndũ wa gũthũka kwa iharo nyingĩ mwena ũyũ na makĩria kĩharo kĩa Moro kĩrĩa gĩtiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twĩna kĩwanja ta Buzeki na Moro Stadium gĩothe kĩna maĩ thaa ici ona ndona we mwenyewe ndũngĩingĩra. Rĩu nĩ tũrahoya mũno matũrore kũu kwa drainage makinye tu matũrore kĩwanja. Ndahoya FKF mahote gũtũregistera timu nyingĩ tondũ kũringana na gwitũ ward ya Kamara no timu igĩrĩ cikuo na timu cikuo rĩu ũrakorwo na imwana nyingĩ cithiĩte njohi-inĩ na ta kau Kasamua. Handũ-inĩ ha Inooro TV mathako-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ ministry ya mathako nĩ iroria kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ mathako kũmateithia gũkorwo makĩongererwo mbeca iria rũhonge rwa mathako rũgayagĩrwo kuona kĩgĩna kĩu gĩtikoretwo kĩrĩ kĩiganu. PS wa mathako nĩwe Elijah Mwangi akĩũria mongererwo ciringi bilioni 1 kuona ona ministry ĩno ĩrĩ na mathirĩ matiganĩte ma mbere ya mwaka wa 2023 na akongerera kuga ciringi bilioni 3.9 iria bũrũri ũrutĩte nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2027 itiataranĩirio thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo mwaka wa 2025-2026. We have 44 million paid-in users at 23-24, 1.426 billions in prior years, which was submitted to the National Treasury Paid-in Bills Verification Committee for review. Other pertinent issues affecting the MDAs in the attainment of its performance target, just that we need more support. For instance, the operations and maintenance in the headquarters requires an addition of 350 million. This one notably is for provision of personnel emoluments, which does not include that 2 million for recruitment of technical officers. Chair, in our registrar's office, we just have 2 officers. We are hiring more in the Department for Sports. We are hiring more. We have been granted permission by National Treasury. We have projected some 350 million for us to facilitate the national team's participation in international championships, which, if not provided, will hurt Kenya's performance and medal prospects on global scale, and also limit the opportunities for